Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi marĩa maratabanirio Yunivasĩtĩ-inĩ ya Meru, kũrĩa arĩmi maronagio njĩra itiganĩte cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia magetha mao. Hĩndĩ ya mathomo maya, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi Ministry-inĩ ya ũrĩmi Mwangi Gĩoshe nĩaraugire he bata arĩmi gũthuthuragia wega mbegũ iria marahanda, ũndũ ũmwe na gũthimĩrwo tĩri wao ũrĩa ũhana nĩgetha mahote kũgĩa na magetha mega. Yale mumeona, tafadhali twende tuyatumie kwetu nyumbani, kwa sababu Tuesday kama hii lazima tutoke na mafunzo ambayo itatuwezesha kwa kulift maisha yetu. Ihinda-inĩ o rĩu, Professor Charity Kariuki, ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩyo, nĩaraugire nĩ mekũnyitanĩra na arĩmi gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũrĩmi wao ũrĩa kwagĩrĩire. Tumefungua milango. Your representation from the MP Ken said that hamuulizi maswali, hatutashoka kuyasikia. Keep asking us the questions. Keep telling us what is restraining your productivity in the farms. We promise to be your friends. We promise to listen to you. We promise to transfer those questions and complaints to the relevant doors. James Wahomera ni afitha wa arĩmi rũhonge-inĩ rwa KEPHIS nĩaugĩte arĩmi nĩ magĩrĩirwo gwĩthema kũhanda mbegũ iria itagĩrĩire kuona nĩcio ikoragwo ikĩrehe hathara kũrĩ mũrĩmi. Na kwa sababu tuna watu wengine sasa walaghai, wanaona hiyo mbegu ni nzuri alafu wanaanza kutengeneza ile inaitwa fake. Hakikisha mahali unanunua mbegu yako imekaguliwa na KEPHIS. Anapoa certificate, na hiyo certificate lazima iwe ni ya mwaka huu. Kwa sababu kuna watu wakiona hiyo mbegu inafanya mzuri, hii ya Pioneer, hii ya Kenya Seed, wanaenda sasa anaanza kutafuta makaratasi, anaweka anaanza kumuzi, alafu sasa anamvunja roho, sababu tunaenda kusema hii mbegu niliona ni mzuri kule. Hĩndĩ ya mathomo macio, arĩmi nĩ marahotire kũria ciũria ngũrani cia mathĩna marĩa marakoretwo makĩmathumbũra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Waweru.